Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa magegania mũno mũno, tondũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Nĩ kwaragio maũndũ maingĩ mũno, no kwĩrwo tũkire ũthoni, no kwĩrwo tũrehire indo, no gatũrũ ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrathimo kĩa mũciari. Ngai ũrĩa tũhunjagia na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie arutaga wĩra na wabici iria aigĩte. Tũkĩhunjia ũhoro wa ũhonokio, ũhoro wa gwĩtĩkia, nĩ ũiguĩkaga wĩ mwega mũno, no Ngai arutaga wĩra na mũbango na wabici iria aigĩte, na Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ wabici iria Ngai aigĩte, ta ũrĩa twĩna mũthamaki wa bũrũri, no nĩ kũrĩ cibũ, ũngĩthiĩ wabici ya cibũ yandĩkĩtwo President's Office, Chiefs, kĩ? Ĩĩ nĩ gwa president no nĩ cibũ wĩkuo. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa aigĩte na wabici iria aigĩte nĩgetha irutage wĩra ũrĩa endaga ũrutwo. Wa mbere nĩ kũheana kĩrĩra na kũrutana na kũrathimana. Wabici iria aigĩte ya mbere nĩ ya mũciari. Mũciari ti mũndũ wa, mũciari nĩ wabici. Na mũciari akuoribayaga gũkorwo e mũciari tondũ ena ciana. Na kũrĩ andũ aingĩ mahikanagia na matigĩe ciana. Kũgĩa mwana nĩ kĩrathimo kiumĩte kwĩ Ngai na nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Atĩ ciana nĩ ngerenwa, nĩ kĩrathimo kiumaga kwĩ Ngai. Kũheo mwana nĩ mwanyitanĩra na Ngai na ũmbi wake, na mwana ndakoragwo e waku, akoragwo e wa Ngai. Na ibuku rĩa Maraki riugĩte atĩ, nĩ kĩũria rĩũrĩtie, nĩ gũtigarĩte hihi mũndũ ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto? Gũciara ciana na kĩhoto nĩ gũciciara wabici-inĩ ĩyo Ngai aigĩte, na ũkorwo o mũkĩiguana na, na, na mwene wabici ĩyo, na ũcirere mwĩ ngwatanĩro. Gũciciara na ũndũ ũngĩ nĩ gũciara ciana hatarĩ kĩhoto. Tondũ kũngĩkorwo Maraki aroria kana nĩ gũtigarĩte mũndũ ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto o iria ingĩgetigagĩra Ngai-rĩ, nĩ gũkĩrĩ ciana iciarĩtwo hatarĩ kĩhoto. Ndĩciĩtaga na gĩthũngũ gũciara out of order. Nĩ ũgũciara no no ta ũrĩa nyamũ iciaraga. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wabici ĩyo nĩ wabici nene mũno, nĩ wabici nene mũno na ngiuga wabici rĩ, nĩ nĩ mũndũ ũcio mwĩtĩkĩrie gwĩka maũndũ. Ta rĩu kĩrathimo, well kiugo kĩrathimo gũtirĩ mũndũ ũtararathima mũndũ, ũrorathimwo, wahe ngiri rathimwo, ũguo, wanjĩka wega rathimwo. No kĩrathimo kĩrĩa kĩa ma na gĩa gũtũra nĩ kĩrĩa kiumĩte wabici ĩrĩa Ngai aigĩte. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũmũthĩ twĩ wabici-inĩ ya mũciari na ngwenda kuga thĩ ĩno nĩ ĩthũkagia maũndũ marĩa Ngai aigĩte. Yetagĩrĩra o Ngai ambĩrĩrie ũndũ ĩgoka ĩgathũkia. O ta ũrĩa yathũk, o ta ũrĩa mũndũ ombĩtwo e mwega na agakenagia Ngai no agĩthũka. Tondũ mũthenya ũyũ nĩ wathũkirio na njĩra nyingĩ mũno. Ũmũthĩ nĩguo gũkoragwo ngarari iria nyingĩ mũno. Andũ magatigana makiugaga atĩrĩrĩ, tiga niĩ kũu ndingĩcoka, tiga niĩ kũu ndingĩcoka. Nĩ ngarari. Mũthenya wa ũmũthĩ watuirwo wa biacara. No ithuĩ andũ a Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wabici ya mũndũ wĩtagwo ũ? Mũciari. Haleluya. Na rĩu tũgĩũkĩte wabici ĩno ĩna kĩhoto kĩa Ngai ĩrathime ciana ici nĩgetha itũre na mũtũrĩre wĩna wega na mũtũrĩre wĩna gĩkeno na mũtũrĩre wĩna maciaro. Tũtanakinya kuga kiugo atĩ rathimwoi-rĩ, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wabici o yothe ya Ngai, ndinamwĩra icio ingĩ, wabici ya mbere nĩ ya mũciari, ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũtungatĩri, ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũtongoria o wothe wa bũrũri, tondũ nĩ Ngai ũtũmaga andũ maikarĩre itĩ. Ta rĩu kwĩna inegene rĩingĩ mũno tũrorete 2022, no no Ngai ũĩ mũndũ ũrĩa athurĩte. Nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno na tũgaitanga mbia nyingĩ mũno na gũgakinya nginya gũitangwo thakame nĩ mũndũ akĩenda, no no Ngai ũĩ mũndũ ũrĩa etĩkagĩria. Isaia mĩaka ta 200 Aisiraeli matanatahwo matanatahwo mathiĩ Babuloni, Isaia nĩ onete kwĩ mũndũ wĩtagwo Cyrus ũgaikarĩra gĩtĩ na Ayahudi mathiĩ ũkombo-inĩ nĩwe ũkamarekereria. Itĩ icio nĩ Ngai ugaga na nĩ Ngai ũikaranagĩria. Mwathani arogocwo. Wabici icio ndagweta nĩcio njĩtĩkĩrie gũkũ thĩ kwĩra mũndũ atĩrĩ nĩ ndakũrathima, kwĩra mũndũ atĩrĩ thiĩ na wega. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno, mũndũ ũrĩa wĩho ti gũkorwo akoragwo ekĩte wega. Ta rĩu mũndũ gũkorwo aciarĩte mwana ti gũkorwo e mwega kana e mũru, nĩ Ngai wĩtĩkagĩria mũndũ. Andũ arĩa mahĩtanagia na aciari na akara mũciari maũndũ moru mũno na akamũrakarĩra mũno na akamũthimagĩra ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo e mwega kana aikarĩte, wabici ĩyo ndĩheagwo mũndũ tondũ wa kwagĩra kana gũthũka, nĩ Ngai ũthuragĩra mũndũ wabici ĩyo. Ta rĩu niĩ ndihunjagia nĩ gũkorwo ndĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ na ti kũmenya gũkĩra andũ arĩa angĩ, no nĩ Ngai wonire arĩ wega. Haleluya, Mwathani arogocwo. Wabici icio rĩ, nĩ ngwenda kwaria tondũ ũthoni nĩ ũtuĩkĩte kĩndũ kĩrahũthĩrwo ũru mũno. Na nene ũngĩaga kũhoya Ngai, no wage kwaga, no wage kĩrathimo kĩrĩa ũretha mũthenya wa ũmũthĩ. Kana aciari aya, ciana ici no ciage kĩrathimo kĩrĩa mũngĩrirĩria, mũngĩaga kũmenya nĩkĩ tũreka ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu Ngai nĩ aheanĩte mũthiĩre na mũikaranĩrie, tondũ he maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi igana rĩa 33. Thaburi 133 riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maiguanĩte, nĩ ta maguta maitĩrĩirio mũtwe, to maguta maitanagĩrĩrio mũtwe. Haleluya. Maguta matitanagĩrĩrio magũrũ, maguta maitanagĩrĩrio mũtwe. Nĩ wabici ici, maguta moimaga wabici. Haleluya. Kwĩ maũndũ ũtangĩĩka. Nĩ tũĩ ti hĩndĩ arakĩhikania ĩ, no nĩ tũringaga itherũ maũndũ mamwe kwagarara wabici. Ta rĩu ndũngiuma gĩcagi o ũguo ũthiĩ atĩ State House atĩ ũrĩ nataka kuona rais. Atĩ ndĩraiguire gũkũ nĩkuo, gũkũ nĩkuo State House, ũngĩamba ũrio ũkĩire kũ. Mwanake wothe wĩ gũkũ tiga kuoera mũndũ bara, eterera na gũtirĩ mbia. Ta rĩu ona irio ũyũ aneana gũkũ nĩ njũĩ ti ciake ciothe, ona nĩ ndamũnehe kĩndũ. Tigai kwagarara wabici, tondũ andũ arĩa othe magararaga wabici he maũndũ matakoragwo namo. Ngeithiai ũguo nĩ tondũ wa Jesu. Kũrĩ andũ ndaigua, ndigũgĩcokera rwĩmbo rũu, no kũrĩ andũ ndaigua atĩrĩrĩ, ena mwana wa mbere, wa kerĩ, wa ikũmi na ana, na ndarĩ acoka. Ũcio nĩ mũndũ ũiraga wabici. Na andũ arĩa othe mairaga wabici, kwĩ maũndũ mamakoraga, tondũ kwĩ maũndũ, ĩra ũcio ũngĩ kwĩ maũndũ ũtangĩĩkĩra tiga wĩkĩirwo nĩ wabici. Ta rĩu ũngĩigua mũndũ nĩ ehikithanirie nĩ he certificate rĩ, Sami Samueli, mũndũ ũcio rĩ, ũcio angĩthitangĩrwo kĩndũ gĩtagwo forgery. Ngeithiai ũguo nĩ tondũ wa Jesu. Nene nĩ kuona ona atĩrĩrĩ, ndikwagarara wabici ĩrĩkũ? Reke he maũndũ ingĩarĩrio haha. Tondũ ndamwĩra maguta maitanagĩrĩrio kũ? Mũtwe makanyũrũrũka. Haleluya. Na nĩkĩo athuri mwĩrĩtwo tondũ wabici wabici ya Ngai bamĩrĩ-inĩ nĩ ya mũthuri. Herĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ akĩratha kana akĩrutana ndakahumbĩre mũtwe wake. Nĩwe mũtwe wa mũndũrũme nũ? Nĩ Kristo. Ũngĩhĩria Kristo wambĩrĩrie kũruta wĩra ũtarĩ na wabici, nĩ mĩhũri ũgwĩturĩra, ũhũragĩre andũ mĩhũri, ũhũragĩre andũ cirũ na ndũrĩ. Nĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda ya kĩromo. Kwĩna ici ingĩ mũno thĩinĩ wa kĩroho, na nĩ maũndũ kũira tu, kũira tu, kwagarara wabici. Ũkarũga, ũkarũga, ũkarĩkia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe waragia, ndũrĩ wabici ĩgũtũmĩte, ndũrĩ na, ĩtagwo authority. Authority nĩ ũhoro mũnene mũno. Na maũndũ maya, mũciĩ ndũngĩtũra ũtarĩ na blessings cia wabici ĩrĩa Ngai aigĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ, nĩ kũrĩ maũndũ, nĩ kũrĩ ing'ũki ikũmagĩrwo wabici ĩno, na ũmũthĩ nene maũndũ macio megũkũmĩrwo haha. Ona ũngĩrageririe kũhoya, ona ũngĩrageririe kũnjĩra tũhoe, ũmũthĩ aciari aya rĩu nayo wabici ĩyo nĩ ĩrĩ mũigĩre. Efeso ithathatũ, ndĩraria ũguo tondũ ndirĩ na mahinda. Efeso ithathatũ yugaga atĩrĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe, inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya! Nĩguo maũndũ manyu magacĩre na mũtũũre hĩndĩ ndaya. Kiugo kĩu kĩarĩtio maũndũ merĩ. Kĩarĩtio ũhoro wa athĩkagĩrai na mũtĩe. Maũndũ macio nene ti ũndũ ũngĩka ũmũthĩ atĩ rĩu kĩrĩa ũrehire nĩ mwana nĩ mwana ndaneana mwĩ haha na niĩ mũngĩkaigua mũndũ ũranginyĩra ĩyo ti njĩra kaba one ĩyo ũcoke nacio. Kiugo kĩoiga nĩ gũte ti event ti kĩũndũ ũngĩka ũrĩkie nĩ ngwatanĩro. Haleluya. Tondũ maguta marĩa ngwĩrire me thĩinĩ wa Thaburi igana rĩa 33 moigaga atĩrĩrĩ, maguta maitĩrĩrio mũtwe wa mũthĩnjĩri manyũrũrũke nguo-inĩ. Haleluya. Rĩu nĩ kũnyũrũrũkĩra mũtumia, ona kũrĩ atumia moraga na ti ngoma. Mũthuri nĩ orire wabici oparĩtaga atarĩ wabici. Ngai aka cancel relationship ĩyo. Ĩni. Oh, we wĩtagie maĩ ũigĩrĩire magũrũ metha igũrũ, ũgetia juice, ũkahiũhĩrio maĩ, ũgatwarĩrwo bafu, no we ndũrĩ wabici wathĩkagĩra. Ngai nĩwe mũkĩgu. Ngai nĩwe mũkĩgu. Mwathani atũteithie mũno. Ũguo nene wenda wega na mũndũ wothe wĩna mũciari gũkũ nĩ wega gũtĩa, tondũ ũhoro ũyũ wa kĩrathimo nĩ ũhoro wa gwathĩka na gũtĩa. Gũtĩa ku, gũtĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtĩa nĩ nginya thakame yaku na indo ciaku ũgatwaraga wabici-inĩ ĩyo. Haleluya. Wabici ũtatungatagĩra ti yaku na ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta hau. Tũrĩhaga igoti nĩkĩ? Ngeithia ũguo nĩ tondũ wa Jesu. Tũrĩhaga igoti nĩkĩ? Nĩgetha tũtungatĩrwo. Mwathani arogocwo. Oh, we ũrenda wabici ũtekaga ũndũ no wateng'erio ũgateng'era kuo. Ũgũkora ceki ĩrũgire. Mwathani arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtĩa na gwathĩka. Na nene gĩko kĩrĩa weka ũmũthĩ nĩ gĩa gũtĩa wabici ĩno. Na tũra ũmatĩĩte andũ aya tondũ wabici cia Ngai cigagwo andũ. Andũ amwe mendaga kũigua araika nĩgetha mathĩkĩre. Ũcio ndũrĩ mũndũ, ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmwathĩkĩra. Ona inyuĩ nĩ mũĩ mũthee, ona inyuĩ nĩ mũĩ mũthee. Mũkũrũ gũtirĩ mũndũ mangĩtwarana. No we wabici. Rĩu aya matwĩtagia igoti, ona no ũmũkore akĩnyua. No ndũngiuga ndũkũruta igoti atĩ tondũ ndĩrakorire makĩnyua. Ũgũtahwo na Ngai akorwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa umuthi ona tutiagirwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ. Muthenya wa umuthi nĩ wa igongona. Wabici ĩno ĩrathime ciana ciao, tondũ rekei ndĩmwĩre kwĩ ngoma tũrageria gũkũmĩra kanitha-inĩ ikarema, tondũ ciumĩte na mũciĩ. Haleluya. Kaya menie thirire mũtingeithie mwathani karĩ inyuĩ ndĩrera. Bwana asifiwe. Nĩgetha Ngai atũrie bamĩrĩ yake gũkũ thĩ, ombire andũ na mũhano wake, na akĩmera atĩrĩrĩ, ciaranai mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. No nĩ mamĩtorie tondũ wa kũmũhana. Mũndũ gwĩtĩkĩrio kũgĩa ciana, nĩ agĩe ciana ena mũhano ũcio wa Ngai, nĩgetha onacio ikaneana ũngai ũcio gwĩ ciana ciacio. Mũciari wothe ũtarĩ na Ngai aheaga ciana ciake, aciarĩte ciana hatarĩ kĩhoto. Na athuri tondũ mwĩ gũkũ, athuri aingĩ matigĩire Ngai, Ngai atigĩirwo andũ aya ngũkũgwetera, atigĩirwo ciana na agatigĩrwo atumia. Niĩ andũ akwa nĩ mathiaga kanitha, niĩ andũ akwa ona ũngĩmoria matirĩ maga kũhotha. Mahũthagĩra Ngai ũrĩkũ ũtamonirie? Ũmũthĩ kĩrathimo kĩrĩa ciana ici ikũheo nĩkĩo nĩkĩo ikahe ciana ciao. Ongo hatirĩ kĩndũ mekũheo, onao gũtirĩ kĩndũ makane ciana ciao. Mwathani arogocwo. Ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha wabici ĩno kana wabici yothe ya Ngai ĩgũtungatĩre, nĩ harĩ mũikarĩre na mwĩkĩre wa maũndũ ũrĩa ũtũmaga kĩrathimo kĩu gĩgũkinyĩrĩre. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtioyagwo o ũguo. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩoyagwo, kĩrathimo ti kĩa mũndũ, kĩrathimo gĩothe nĩ kĩa Ngai. Ũhoti wothe wa kũrathimana nĩ wa Ngai. Nĩ kũgaya agayagĩra wabici ciake o ta ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Nĩgetha nawe ũgĩe kĩrathimo kĩu, no mũhaka ũikare ũrĩa Ngai athanĩte. Ta ibuku rĩu ndathoma, inyuĩ ciana, ũngĩaga gũikara ũguo, ndũrĩ kĩrathimo ũngĩgĩa. Na kĩrathimo kana kĩrumi gĩtiumaga mwario-inĩ wa mũciari, kiumaga kwĩ mwene wabici ĩyo. Wĩkĩte kwarĩtio kana gũtarĩtio, ũrĩa ũkũmĩkua nĩwe ugaga kana nĩ ũkũrathimwo kana nĩ ũkũrumwo. Mwathani arogocwo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria andũ aya na tũkĩ witness makĩrathimwo nĩ aciari ao, nĩ ngwenda gũkwĩra wa mbere, angorwo wĩ mũciari, amba wĩyũrie, ciana ciakwa ũmũthĩ ingĩũka rĩ, mũthuri ũmwe arerirwo tũhoe handũ hamwe, twahinga maitho tũraigua gũtirahoywo, tũretera tũretera, twahingũria maitho tũramwaga, tũrarigwo kana nĩ kuoyoywo, ndũĩ no athi na mwĩrĩ. Tũrakorire nĩ athi na hau rũgito tondũ ndamenyerete kũhoya. Ngarigwo atĩrĩrĩ, bamĩrĩ yake ĩhoyagĩrwo nũ? Ciothe mũngĩcirehe kanitha no itũreme. Nĩ ikũrema tondũ rĩu rĩ, ona imwe ina kĩhoto. Iroiga atĩrĩrĩ, ona wagĩũka gũtũgoromokera haha na tũrĩ a mũthuri ũyũ. Rĩu ũgwĩka atĩa? Haleluya. Ngeithiai nĩ tondũ wa Jesu. Gĩa na kĩgongona gwaku, gĩa na kĩgĩna ũngĩgaĩra ciana ciaku, na mũno athuri. Ndĩraria mũno nĩ tondũ wa athuri, na niĩ ndĩ mũtungatĩri na nĩndĩramenya ũrĩa ndĩroiga. Haleluya. Atungatĩri aingĩ mangĩaria ma, tiga nĩ atumia kanitha nĩ tũngĩahingire tene. Nĩo mainaga, nĩo mathambagia, nĩo mahothaga, nĩo nĩ wega, na nĩ wega mũno gwĩciria, tondũ wabici ĩnetwo mũthuri, tondũ gũthũkĩte nĩ athuri. Mwathani atũteithie mũno. So ngwenda gũthoma ibuku rĩrĩa rĩgũtũtongoria ũhoro-inĩ ũyũ, rĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 49. Ndũgethomere. Nake Jakubu agĩgĩta ariũ Aca, ake. Thoma wega kahora. Nake Jakubu agĩgĩta ariũ ake harĩ we. Ndambĩrĩria 49 ĩmwe, Kĩambĩrĩria 49 kwambĩrĩria 1. Nake Jakubu agĩgĩta ariũ ake harĩ we, akĩmera atĩrĩ, Ũnganai inyuothe hamwe, ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ ariũ a Jakubu, ta cokanĩrĩrai mũigue maũndũ, ta tegerai ithe wanyu Isiraeli gũtũ. Atĩrĩrĩ, ehe. Thiĩ na mbere. Aha. Ehe. Ndĩrenda etanire kũ? Kanitha-inĩ. Oh, ĩni. Na mũthuri ũcio agĩtana, ongorwo ndũthomete Bibilia, arĩ mũkũrũ mũno, etiranĩtie na kamũkwanjũ gake ũguo ũguo, ndarĩ kambĩ angĩathire kana kwa mũndũ, arĩ gwake. Agĩgĩta ariũ ake harĩ we, akĩmera atĩrĩrĩ, ihĩĩ ciakwa, nguhĩrĩriai ndĩmwĩre maũndũ marĩa gũtarĩ hingo matakamũkora. Mwathani arogocwo. Tũkĩte gũkũ kũrĩ aciari aya tondũ mũthuri ũcio etire ciana ciake igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa ciana ciaku ingĩkwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ wĩra wa cibũ, nĩ kũrĩ wĩra wa mũtungatĩri, nĩ kũrĩ wĩra wa mwarimũ, nĩ kũrĩ wĩra wa andũ acio angĩ othe, no nĩ gũkũbatarania wĩra ũyũ Jacobu arutire onawe ũrute gwaku. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ciana hĩndĩ ĩrĩa irarehirwo mũciĩ irathũkire cio, tondũ tũcaragia mũndũ wa kũne ciana, nĩ airĩtu a wĩra, nĩ arimũ, nĩ imba, no we ndũrĩ part ũra play. Na rĩa mũico kĩrĩa ũkuĩte kĩa mwana waku gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkamũhe. Ta rĩu ũrĩa nene kwĩrwo ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ thĩ ĩno ũngĩmwĩra. Mwathani arogocwo. Mũtumia wa nene, nĩ njũĩ nene nĩ akwendete mũno, no kwĩ maũndũ atangĩkũhe no maumire wabici ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũguo niĩ ndikwenda gũkĩra hau. Tũkĩte toguo Jacobu etanire, agĩta ciana ciake harĩ we. Ndenda hathomwo wega, tondũ ndetanire kũndũ kũngĩ. Kwĩ hingo ũtagetana kũngĩ. Ngoma yũkaga ũgeta mũtungatĩri, ngoma yũkaga ũgeta mũhunjia wanyu, no kwĩ hingo kũbataranagia we mwene wĩrutĩre igongona na ũrutĩre ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Kĩhiko nĩ ũhoro mũnene mũno mũno mũno, na nĩkĩo caitani athũkagia. Ũngĩenda kũnina rũciaro, nina. Na ũngĩenda kũmenya andũ makĩũra, rora ũrĩa mĩciĩ ĩrakuo nĩ andũ. Ũyũ nĩ ũhoro, tondũ ko hatirĩ bamĩrĩ ĩno, ndiũĩ nene ũngĩathiĩ kũ. Nĩ ũru mũno nene ũrere ciana ikaga gwa gũtonya irathimwo toguo watonya mũciĩ ũyũ. Nĩ ũgwati mũnene mũno ona ũngĩgĩa mbia, tondũ rĩu andũ maragĩa tũbia tũbia tũbia, agate bamĩrĩ na agate andũ ao. Nĩ gũkabatara ciana ici wĩ nacio ibatare gũtonya gwaku ũcirathime toguo baba wanyu na mamu wanyu maikarĩte haha. Nĩ ũru tũgoka wĩtane tũgũkore wĩ wiki. Bwana asifiwe. Nĩ mũmakire rĩu? Ona ndikuga Bwana asifiwe rĩngĩ, no nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ wega wĩcirie, nĩ wega wĩcirie tondũ wa maka thaa ici, tondũ tũngĩkwĩra atĩrĩ, ta rĩu mwarĩguo angĩũka akwĩre nĩ ekwenda kĩrathimo rĩ, ũngĩamba igua nĩ ũgoka ta ta nona 2025. Mũndũ nĩ abataraga kwĩbanga, tondũ mũtumia waku ndũĩ atũire kũ, na we ndũĩ ũikaraga kũ, ndũĩ ũngĩtwara ciana kũ. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Na ta mũhunjia ũhoro ũrĩa mwega nene nĩũĩ kũrĩa tũrutanĩtie. Nyumire Naikuru tondũ wa kũrĩa tũrutanĩte. Ũyũ mwanake tũrutanĩtie kũndũ kũnene mũno, hĩndĩ ya kĩrĩro, hĩndĩ ya mathĩna, wanoka nginya tũkarara gwakwa. Nĩ ũru mũno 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 mũno, ciana ici cikaga kũndũ ingĩrathimĩrwo, na we nĩwe wĩna kĩrathimo gĩa ciana ici, tondũ korwo ti ũguo ndũngĩoka kwĩ baba wanyu. Ona horerete ũguo, ũhoro ũrĩa kwaria thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra wena mũthuri ũyũ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Niĩ ndikwenda gũkĩra hau, no rũciũ nĩ wega ũtanahũra rũhĩ nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ gwakinya Bwana asifiwe nĩ nenehaga mũno. Tondũ wĩna ciana na tondũ wĩna mũciĩ na mũthuri rĩ, mwagereire kũ? Nĩ ma wĩna mĩaka 25, ndĩna mĩaka 25 na kĩhiko-inĩ no wagereire no wa ĩtagwo atĩa, who authorized, no wa authorizire kĩhiko kĩu? No korwo nĩ andũ a gũkama, no korwo nĩ andũ a nĩ ũgwati mũnene mũno. Foundation yaku nĩwe mataga na mathĩna marĩa ũragiĩra andũ. Amba wĩcirie mũno na wĩcokere karũgano. Ngai wa mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Rĩu nĩ ngwenda tũtonye ũhoro-inĩ wa kũrathima andũ aya, na rĩu ti niĩ ngwambĩrĩra, na atungatĩri arĩa othe me haha, mũtungatĩri wa kũrĩa JPC na mũtungatĩri Kamau James na Sami Samuel, rĩu uma mwena ũcio. Mũhunjia ndarĩ kũrĩa rĩ, mũhunjia hana mũhĩti toyo imbuthũkĩra mwena rĩu ũka na gũkũ.